Aciari, maabitha ANAT na atwarithia a bodaboda marakuire mathigi na maratathi na kururungana makimenereria director ucio. Gicanjama na ngucanio ya mĩario gatagatĩ ka OCS na maabitha acio ĩrĩa yumĩririe hĩndĩ ĩrĩa OCS arageririe kũmahingĩria kũingĩra wabici-inĩ cia director ucio. Atongoria acio nĩ marutĩire mũkana abitha ucio ndakaingĩre wabici-inĩ yake. Mugite ati director ucio wa TSC ni agararite wigirĩrĩki wake kuona akoretwo akĩrũgamia na gũthamia arimũ anene a mathukuru mũgarũ wa watho na kwambatĩria ngathĩ anini ao thutha wa kwamũkĩra mahaki. Ebi twenda gwĩcirĩria atĩrĩrĩ, oka akaheo mbeca nĩ madeputy mamwe nigetha aingate ma principals nigetha anengere madeputy maya ite. Kiu nĩkĩo twenda yata na tũtingĩenda gathii na ndakanoke gũkũ rĩngĩ. Karani munene wa ANAT Michael Kasiba augite ruhonge rwa githomo ni rugumirwo ni mathina maingi kuma riria gathii oire matamu ma wathani. Riu marenda thirikari nene kuingirira na kunina thina ucio na njira ya gutwara director ungi mwena ucio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Simon Macharia wa Wangui.